makanĩtio korona kumũrũrũka makuĩte mathegeni gũgũtetera ciana ciatigaire Wambui wa Kĩbara na Kĩbara wa Gacũrũ arĩa rĩu marĩkĩtie kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wao ũrĩa aciari ao mathikĩtwo na rĩu matigĩtwo marĩ ahoi toro. Atumia acio mainagĩra mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta maugĩte atĩ abitha ũmwe wa wabici-inĩ ya mĩgũnda ya Naikuru nĩ wonyitanĩire na gĩtanga kĩmwe na kũhũthĩra njĩra ya ngungo gũtunya ciana icio mũgũnda thutha wa kũrĩkia kũmenya atĩ nĩ cikoragwo na wathe. Akorwo ciana ciaku ti thomu ndũrĩ na kongocete njega ciana ciaku igataimwo mũgũnda waku ũkendio wĩkuo tũraka kwĩrwo andũ maume na twaria tũkerwo yokire mũgũnda waku ti mũthiu tũkwaga gũtetera ciana ta ici nĩkĩ tũrenda haki itũ. Makĩhĩta kũrũmĩrĩra kĩhoto nginya ndagĩka ya mũthia cũcũ ũcio maugĩte yuraga ĩkĩaga mũgũnda ũcio ndũkuma moko-inĩ ma ciana icio nĩ gũkorwo cirĩ na maratathi mothe ma gũthitanga ikuũ cia aciari ao na marũa ma igoti-inĩ na ma kuonania nĩ itigĩirwo mũgũnda ũcio ta igai. Na nĩ twarega ciana ciake itunywo mũgũnda na itige nyina harĩa bakomirie nyina. Icera ritũ mwena ũcio nĩ rĩkĩrĩte mũkodi atĩ ona kĩoro kĩrarĩ mũgũnda-inĩ ũcio nĩ kĩrĩkĩtie kũmũmarwo na rĩu akũrũ acio nĩ mekĩrĩte gĩbaũ gĩa kuonania mũgũnda ũcio ndũrendio na makenda mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra we mwene. Twathi borithi tũtirarekwo twarie mũthuri ũyũ athiĩte kwara atindio kũrĩa Juma mũhingĩre na rĩu rĩ twathi kũgeria gwĩtia marũa ma kũka gwitũ rĩ twakinya gũcibora na tũrarekora kũigua ndeto irĩkũ cia mũgũnda ũcio. Ciana cia atigaire onacio nĩ ciyarĩtie. Huyu tajiri hataki kutuona. Kuna wakati ingine alikuja hapa anatuitia polisi ati si tutolewe mpaka hata chifu ati tutolewe kwa hii shamba na sisi hatujauzia hatujui ni nani ameuzia kwa hivyo tunataka serikali itusaidie. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Wanjiru wa Waweru.